Richard Kefuti ni umwe wa anake aria marutaga wira uyu wa guthondeka nyungu cia mahua. No hau kabere uyu tiguo wira uria arutaga. Ni ndari mundu wa manga muno miaka iyo. No riu gikundi gikirira kianyitire njara uguo. Ndiruga ni Ngai ni thengiu muno tondu nindirabota kwirutira kawira gakwa na ngaroka abatene na ngona kanyamu kanini. Uyu no umwe gatagati ka anake aingi mwena wa Kirinyaga aria muturire wao wahanite ta waharaganio ni njohi cia ibango, na thutha wa kunyitana hamwe wira uyu ni umateithĩtie gutwarithia na mbere ona miturire ya andu a nyumba ciao. Ni tukoretwo twina challenges nyingi muno cia mbeca na tukiona ni wega tuorganizete tondu kuri na andu anini muno manyuaga njobi no magitiga njobi magoka tukinyitana tukiambiriria wira no nini undeithĩtie muno tondu na mwana nginya secondary na nini ndimuthomithetie kuma aha. Ti wira muhuthu no ni wira makenagira kuruta. Indo iria mahuthagira guthondeka nyungu ici ari muthanga, thimiti na kagoto. Ni tondu tutukanagia muthanga, thimiti na kagoto nigetha nyamu yo yume shape yo gwe bana na twatukania tukacoka tukametera kindu ta thuku imwe nigetha ituike ya kuma shape yo ugwe hana na kuona indo ici ciothe ni cia kugura rimwe ni mathiragirwo ni mbia na magekora matire na kindu mangigura nakio. No thina munene maroiga ni kwagagio ni kanjo ya kaunti yo. Kawanja kara turi ni bandu tuhoete no tuna kioneki ati wona twathie uguo ona twagea na market ya kwendagia nyamu ici ni tukugia na handu market tutinayo ya kuigana tondu riu tutirakibota guciumiria na kuguo uguo ni undu riu ni turathigio ni kanjo. Utaro wao kuri andu ethi ni ati gutire kiega kiumaga hega. Uguo mokire na metikire kuruta wira o wothe uria mangiona kurigiriria mekuruhanie na maundu matari mega. Maidia ma kurutithia akiri wira na matigeikare uguo tondu mawira ni maingi tondu mundu angiumira na kuguo ndangioga undu angika. No ngikona 999 na nduna ciringi imwe ndukoragwo una ngiri imwe. Kwoguo ri a humble beginning is the set of your future. Kothi cia moko ni ikoretwo igikirirwo muno ni thirikari ya bururi ari ta njira ya guthondeka mieke ya mawira kuri andu ethi. Undu uria uronekana ni uhimbiirio na njira nene ni andu aingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.